Nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aikari a Kairi Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu harĩ mwaka ũmwe tu kuma waki wa barabara ya Gatukuyu guthii Mataara wambĩrĩria makĩambĩrĩria gũkenerera umithio wa waki ũyũ kumana na kũgacĩra kwa wonjoria wao. Kavire aikari aya na aria moĩkaine mũno na ũrĩithi wa ngũkũ na mahiũ mataraga urahuthira kumana na gũthũka kwa barabara ino, ũndũ ũrĩa wamatũragia barabara makĩrũrũngana nĩgetha ithondekwo, no rĩu ni vaita iguru ria vaita. Na biashara na tuigete tuthoko haha. Ana haria takire thiribio ni tukenete na twirite mwathani theki. Na ni twi hau itigaite no yukirite. Kurathi gukihingukaga na ni kurathi kwagirite. Ona ungithii uguo na bara ni ukuona tutuka twakomete tene ni twambitie kuhingura. Tukuonania economy riria ambitie gukura ria mwena uyu. Uguo ni tukenete na tukaigani wega ni bara. Kuhingurwo kwa bara ino ni guteithiriirie muno uhoro-ini wa waki wa manyumba na ndo biashara ikahingurwo nyingi muno, ona migunda ikagia na value na mawira makaingĩha. Oro wigi gukare na kwiyumiria kuma miena na miena ri ni maroka at least tondu bara at least riu ni njega ndiri na rukungu. Mundu ria kwina hinya ri handu agikara na ciringi yake akomereri ndoimire bara athere maitho tari angi. Oni thutha munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria barabara ĩno ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 1.5, ũndũ ũrĩa aikari marona ũgũkorwo no gĩteithĩrĩria harĩ kũhingũrwo kwa vengi ya mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ.